realized they beat more than they could swallow. Neke Gwakiria na kumeria mu ni maundu merike ngurani. Yes. Na mundu akiragia kiria angika atia angihota kumeria. Yes. Kaundu kau karaturuta atia Romangi mo ngihota kumeria. Yes. Weigire murigo ngihotana nagu. Yes. Riu mekete atiriri ni mani cia kure gugwetwo Ngoirobi. Ngoirobi ne kunendeia. Endeia. Yes. To Ngoirobi ndeia. Ndeia ng'ombe kuria. To kuria ruhakainie no kabi. Yes. Ni marege toka kiao kimandikite contractor. Mukandarathi. Ndio mukandarathi aria ega me ngoro njega ri. Ni macokaga na mucii. Aya wira akauga ni njetherwo anake aya matereva maya. Andu amoko aya. Aria mena ubundi aya. Na andu aria moe maundu ma wabici igano. Nona nyakwetwo akimanyitirira muno ni umwe wale maempawite itura. Absolutely. And he's a remarkable gentleman. No le ure jesi no yako ure tono ni makiumanitie ngoro na muthuri ucio ri mukandarasi ri ni amateithĩrĩria mena kaundu ri ni amahea mutokaya. Oh, mena ifata ria kumagara. You are representative. Yes. Oko ni aingi akamoera muchugi akamarihira. Ito no ni makimutagira wira mwega. Akiri mwa ucio ni is a very good employer. Yes. Uligana na banigwa mabanga. Amabangaga. No dinari lere kuna representative wanini ri. Amana ya field iho ino old chip. Kuri tuofa ikada eriko. Tigari we no ekuo irare ho mbere. Ira mata mabuti. Yes. Niyo tuofa. Na nyamu ndikuraga. Ndikuraga na deitekaga. Deitekaga. Na ni ngari very economical. Very economical in both fuel and maintenance. Ni ngari maisha. Yes. Unia kwetwo kimahe ngari iyo. No riu ri ni ari ukimiendia. Na skuo die no ri ni maragire na ifata ria gutwara riri. He murata mukandarathi wiho architect. Maruta wira na mukandarathi uyu na ni maiguanite muno na anake acio aruta ake. Aruta nao. Na aria amarutitwo kuria Ngoirobi. Yes. Na kwao ni kundu gwitagwo riri ni wona kuria Udanyi. Udanyi ni Taita Taveta. Yes. Ni kundu gwitwo Kishushe. Ku ni kurasa udita kundu theini. Ni Kishushe Udanyi. Yes. Ku na kuma boy ni muguthianga. Kimatangathi aramera atiriri ena guthie mucie kugeithia aciari iria andu metaga parento. Yes. Nona ke parento yake ri irare bange tondu raugire gutire kindu arenda kuma kuri andu arenda guthie muciari yake akene. Yes. Andu no kumutwara mathimagemia igongona. Na leo nitafurahi sana ngiweza kuwaona jamani. Wenzangu tunafanya kazi pamoja. Tumeweza kushirikiana katika mambo mengi. Itakuwa ni vyema sana vijana wangu wa Ngoirobi nikiwaona mle. Ndashukuru sana tena mama na babangu watasikia tena afueni zaidi. Maana kule kwetu ni mbali kidogo lakini ukijipanga mimi najua moyo mnao wakuja. Na nitashukuru sana nikiwaona. Na Jesse igwete yoguo ri. Homi imejipa. Aswa karaoke najua karaoke mkijipanga vema muongee na bosi. Bosi atawapa tu ruhusa. Mje na unajua kule sasa wapanga siku 2-3. Maana pale safari ndefu. Iko nega safari kuma gukuri. Ona wewe una hali ya foili. Ni ugutonya. Woya guoko gukuri. Guoko kwa dereva. Ni ukwambataga and you know Udanyi is very cold. Udanyi naguo ni ukwambata. Ni ukwambata. Tondu riu kuma Mwatateri. Yes. Riu no ajia kwambata. Wega biu. Makiuga atiriri. Man yes ni twibange. Mani ri tutingia guthira mware ngetagwo mwale. Mwale. Yes. Tutingia guthira mware mani ni atutwaraga wega muje cio cio ingi atucora nyumba ni insistaga tuko twiki twi mpangoni ri tubange twarie na nduci tubange muringa iguruke. Yes. Munene mahea ngari mahekira ki magekira irori munene akire mwega. Yes. Aiko no gucangana inyu ihuria ngari irori bas. Yes. Na tondu ni akiri ndereva wake umutwaraga Jaifang ri. Nere karori kara getagwo Jaifang.
Ako kahigo ka buti ta cio Florence. Ocho ndio hea responsibilities yake. Ya gwikua andu. Ni amotokaya. Riu mathi kwe munene ri. Marakora biru ndani yendirie. Ni amineanire. Mundu amebatairie. Ni arega kumineana. Akibero ugo muneri ku. Enda mumenyeririe ngari. Ndi mune akwa. Ndi mune riu he ici ngacio ciina wira. Muri aigana. Amzai toi mugwanja nio tucaguranite report twakinya turi andu mugwanja so they are quite a number they are around 40 something riu no riu thabari yo ri rimwe ni ritu ha guthii ni guthio ni ki oria muri aingiri yes ki ngarama na ki mibango no guo kurituha yes arakimera atiri muguthio hari guo apa hiru he ngari yakwa ikoragwo hau ni mukunewe yo aya no maharuka town to thabari ni rucio muneo ngari hau muikuruke ke muikuruke nayo oh yes makinya kuri apa hiru ri marakora ngari ya maneyo ri ni iretagwo the Toyota Alphard yes irambera megeka muno tondu Alphard nacio ni cire interior no ngari yo ni korwo indure iyo riu ri ni no aguka ucio no uka wa no na box yes ucio no kimoda wa no na box is very comfortable very in fact if you get a custom one ite horeru no ni ngari and very comfortable very even the ride is very smooth yes managers ya mzai ni atuje zai ni atubanga zai ka atubanga atragithire utatua aigua meni ona nginya tekera kariera kau kaeho mani rakiguthae ho nginya thutha kaina nginya screen iracomoka iguru kaiwa arai yani me aya sainya uhabathia ringi men ai muzai ha ni atuikia mbere mani bia ni njaga mani ndoka ewe no rakinyia ki saira to ni wamenya rakinyia ki ai no ni kindu ngo inyanya njeru ate ngo inyanya uguo jangi inyanya mita inyanya fuarara mani wenda kuwa tuikarire rori tuikarire maewa arara naite man kiraito twaririe ngai na mani mundu urari ajamba please tukarekie mauti guku eo ti akorera no unafaa kufukuzwa eo kirira njamba hau ni ukona nyore yaku iria nene ya waste ndugeita njamba ngari-inĩ teo mutigaita kuu tucugu tuu mwĩitithagia ĩno ti biunda no ti biunda ĩrĩa mũthiaga mũrutĩte guoko thambutha nona icio cia thutha itirahingũka ĩyo nĩ ya AC ya AC icio cihingũkaga o mbere mani ndũgĩkĩre ndembe mani igue gũcunga ĩyo na rwĩmbo rĩ rwa manufacturer ti rwa kuongerera yes rwa manufacturer it has something called Dolby Digital Surround Synthesized Sound oko ne kiki hayo oko ne chimes cigua cio yes na igacoka riu igananie mugambo ikahuna rwĩmbo ina andu ha furasi andu marwĩmbo mau twakora haha ni mathungu matheri ina furasi ĩno ya kajoni soke othake igĩrĩ cia wawaya uke ukĩte ũguo njohi wa macaria ucoke ũtũgũithie harĩ caiki rĩu tũgũrũke caiki Julia nĩ atekenagia jezi mũno auma caiki gacathi igĩrĩ by that time tũgũkorwo twĩ kĩndũ mũtitũ makĩcangania mbeca maramĩkĩra kĩ irori marekire irori ria kindu 10 na kindu nä kä ndå 14,000 ngari ä yo nä rä injini nene iyo ti nini nä kä rä må tångi må nene må tångi na må nene nene tiguo wa biunda mathi ya ngari nä marora ngänji å ndå å cio korwo wä komyunyu cairanga nä å rakaranga må no mwe mwarå kä rä raharå ka meani rä ani na nä gå ikå rå ka
Ndĩrakĩranga kĩna ndirakĩria level 3 tũkĩmĩrorere ũguo meni nginya kanyama karagĩcuka magĩkinya 4 irarĩ itawa ngari ĩno ĩna mauco men yani nĩramarengete magĩkinya 4 ũrenda kuga njang'i 13 ciathirĩra hau men mani mũrĩ itherũ andi mũrĩ itherũ ngari ta ũrĩa ndũci ngũrie kana ngari ĩno ĩna mwĩrĩ mwega Agakũrĩa mũnene ke tũhũrĩre kũrĩa twamĩoya yes tũkwetwo namba ciake au Fred oi ni wale vijana umepatia mlega kuna shida hata si ati kuna shida ikuuliza tunauliza inakunywaga hivyo ama iko na kachida Mara kwani mmefika wapi? Tuko Voi na tayari imetutolea taa. Voi mkomeka pesa ngapi eti? 12,000. Haiko sawa hiyo gari mko inakunywa hivyo kabisa. Guys, sawa basi kata simu kuna ingine inaigia. Agaci ano ciakaya ugenyua oguo me. Yani iyo ni atawa mebo-ina matire marakinya kuria marathiĩ ani nyamũ ĩno ĩkatĩrĩ thiĩ na 50 man tigana na mathibindi mau baba yo gĩkĩrĩ kĩega no nĩ kĩranyua nyakwĩra makiuma kũu kĩcucia rĩ undanyi rĩ tondũ marambire kũmĩikia ngũ ithatũ cia kumĩra yes oyoke Voi nĩ marambire gũtithia marahũrĩra thimũ aya angĩ Adere macha. Atu wima. Yes. No aliena turecha kidogo wake ya mai. Ndio mbona tunaile chiro riti na igana meni. Ai kato ta ndeirwo muringa mani. Ya kwira ndu na stru. Uranyua take gina gikombe. Ndiranyua na stru iyo. Aboto ikiri nyanya some makiai. Nginya tũgĩcaganĩte ithuĩ mbia citũ igathira. Ndĩrakwĩra tũnyuĩrĩire nginya citũ cia njohi. Aragia bacoke gũkũ rĩ. Ĩragiria nginya andũ manyue. Ando kire soba oko taiti. Oko tiga uthakarwo nĩ ngari rĩ. Na kwendia guoya rĩ. Yake na furu raiti njegai. No mĩhuko meni. Akije mete mũnene wa atĩrĩrĩ. Andũ cianga nĩ gũcokia kakĩrĩa. Macini karĩa tũrahũthagĩra meni ĩno rĩ. Ai, ino muthea mani. Ngari ĩraikarĩra anake mũgwanja arũme rĩ. Nginya metanĩte harambĩ. Aguciria kĩmbo na mbeca tũraikagirio thutha wa mathaa mana tũikarĩte Voi. Ya toto ya Voi. Twathere kanyamũ oro kanini. At least ihenya. Twamba tũtige tũtikwenda ningĩ maya ndĩ nĩ tũteng'eragio nginya mũhuko. Ĩtha inyanya na mote mo.